Jinyehia. Ni Eva Kamuranga. Habari Ema. Niko salama. Asante wega. Gwere karibu sana. Tusonge naye hadi tamati. Tutawarane inatoreke. Akirihega. Kabisa. Wow, jomo kazikia vizuri. Alikuwa yengi. Nanyuki mwisho wa reli. Ndanyitire thimo yumete Nanyuke oretone jogona tumitone gashagwa tuthie tukamainire tondu matirwerega kira kiaria engita tukama ekeno na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie tugekinya tirumu tukioya ciana Nyuke tugithira baranjeru kabiti kinya sagana twakinya Karatina ngigwa ndamisi mushe twakinya na Rumoro tugicukithia mugima na kekiaria njurage kanjoni turi kinyari na kekiaria njurage kanjoni turi kinyari Jomo wanihira Saunia Nanyukere maundu mamagegania Ungedha majongofe niko ikwete thiereire Saunia riugareri gainie na Mount Kenya Ungedha mahistori ne taoni ya Mbirarwa Geni maimagarura ya magacera Nanyukia Geni maimagarura ya magacera Nanyuki Kinya Nanyuke kyaria kiurira ngita kajoni ngemainira ngumonde igana mwene wathikereria raia no mugithi wa kajoni Julia na Mere nao no maithori maitaga makiuria turiri kiari matucerie Nanyuke makiuria turiri kiari matucerie Nanyuke Kiago kiaria kirorio ya thingitho Niria kenjera no nginya menye gwa kerike Aire twange kouno maitho manyunagira Kerigwa ngothie na ona niguo mathakarire Mere nituthirike ni uranyitire ugeni Mere nituthirike ni uranyitire ugeni Njokera tuthie ngeigwa ndaguthaguthwo kirwane are muthuri urenda twaria igiri yonererio aria ringiuga mugambo nduiragwo nakinya aria rindonire tari mumakwa kenjera ikarathi we ucuba ngugurire kenjera ikarathi we ucuba ngugurire bewa Kenjira tagwa gatheru ageuka muthuri ungi njorogeire wacirwa kenjira gukone Nanyuke muico wa reri magagwicunga ngwirio gukinya muico tayo mugene mutario na ikumbini no urire mugene mutario na ikumbini no urire Nanyuke akagwa miaka ya tene Nyuende kuma kwao yenda gwekinye miru Makinya Nanyuke maisha makiagira muno Joina ikina ikeno mithembe kingia Nayo mapwe kiura reri gikinya muthia Nayo mapwe kiura reri gikinya muthia Erieno ya Nanyuke akagwa miaka ya tene Nyuende kuma kwao yenda gwekinye miru Makinya Nanyuke maisha makiagira muno Joina ikina ikeno mithembe kingia Nayo mapwe kiura reri gikinya muthia Nayo mapwe kiura reri gikinya muthia Kionge njorogeire wacirwa Kimombo na uraigua
wa Kajoni. Nango dia kuye yaga na mambele no gudie nango dia kuye yaga na mambele merene tudiri kini oranyi tiyogeni merene tudiri kini oranyi tiyogeni tabange onerago kiandure jirago nayo mapekurare ligi kinyamunia nayo mapekurare ligi kinyamunia. Maisha gukuni na nyuke mwisho wareri Meshunga maisha gukuni na nyuke mwisho wareri Bagagwe shunga ngwelyo gukinya mwisho tayo Bagagwe shunga ngwelyo gukinya mwisho tayo Mugene motalo na ikumbini no ulile Nayo mapekurare ligi kinyamunia Nayo mapekurare ligi kinyamunia Nayo mapekurare ligi kinyamunia. Ahora iba Marco, de Corea Galega. Okagua, Koindia Lulu. Asante sana Kajoni. Ruto borokito mwisho wa reri. Tukinyilia begada inyanya ketu kidakani mirogo ere na inyanya goko chagurite ni sesheni ya kwina mushino wotu ina watana ya kwa neja mwanya dhira. Another makilala iva santeni sana nyini wa nguvu tena sana Kimodho lefti ajiraja motu hamwe muno makiria wago hapa senga ajaja songe naye hadi tamati hivyo jomo gutudite oro gudan wandu Shamata's finest ajiraja motu hamwe na kupokea nikiwa hapa kwa Bedu. Thank you. Ana mudogo to mashari wa ilimo na nida kuna ajadi hali agakowe tuna mudogo to Kemiri wa Kaka Travelers na mudogo to engineer Joroge na kihanya the makirimeta boy na mashari. Thank you so much. Kaida tali shoho ukokinyitanira na mugenito wa muthenya wa umuthi MC Rukwaro ananeta kona itakuja kunimaliza na hizi memes. Nitako meme kana memes. Zinaitwa meme ama memes? Si jambo zio meme ni memes. Wewe ni gani uliona ikakubamba? Hebu nitumie pale kwa 22989. Ojira nile kuiona ile kuigua nayo thika ino sha urojirite ati unafuga murago uwe nyoka ghafla binvu token zinaisha na ni usiku alafu unaguzwa na paka mkia paka tokada unugoka uyimakagira kaliga one nako. Haya basi nitumana thimu imwe ya gukira na welcome akamira mugari tokinyite kundu guku kana akiagukinya no tuinirwo ni Maureen Ngunjiri muini ure yukireria alaina jambo welcome ya yey wana tia muthuri ni defiti ye ndakana ne guku igua ne kuigueta iganira uhingireiria ja asanta akana muno ni kwaraniria na aje tokia inde guku mwena wa mairu ithathatũ bahati na kaunti njite ngoma na maina wa maguru. Thank you Auntie asante nataka baba kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia therufi zirana zopata mia filmia mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesana kwe mlevi ni umbe njia wa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa
penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Kwendaga chuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana. Kwe mlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa, naishi wapawa. Penzi lako mizani mizito naishi wapawa. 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 Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na gũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Tare, dundure, tio, taga.
Jomo Anyadhira. Alright, thank you. Good one na kama kawaida kama dawa. Haya, kwa samani na mdogo tu Naomi wa Jiro James Bugwa. Haya, Divi wa Kahora Jaji Motoya Mwemuno Makeria. Kuni leo hauna mgeni niko naye mdogo tu Queen Monte tulikuwa naye last week, lakini tihotiro koroto tukimunyo toka kugunigo muthenya wa muthi akituigirira oro rigi nigetha akora gituringithiria nyimbo mwaki mora wa shoshu. How are you doing? Uko fiti tena sana? Mimi niko fiti tena sana. Madura wakange marenda kuona John Bintu ajaja Motoya hamwe wega tawega githine murugo tu kafuwi odume na murugo tu juguno wa JJ ajira Jomo. Good one, happy TBT. Shoni Martin heri wa Kiregero githire jeshi othe ya nduthi ya Kiregero na andu othe a Kiregero kumena wa thufukia. Asanta wega. Aya baba jao da kuno rorigi gikina nigucemania na ndeva mugo wa Kajoro ajaje motusonge na vilivyo. Tumegojea mgeni wetu. Asante sana muthenya wa Throwback Thursday TBT na Father Bogo no kirugamirire mwena kidu itu digital no producer wako muthi kwa kijira kana nitugwika kidu guthie live to live. By the way tuko live mwena wa kidu itu Facebook page, lakini tujaribu mitambo kidogo chokelina Queen Monte kaiditu gathaka kega mugambo wacha du Jomo seriously yeah ogu neguo gukire atakuwa kitu tumbuiza siku yetu ya leo. Oka TBT Mala yanachosha yana Alikiba. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu aloniza. Uchungu wa kulia daily, mapenzi alinifanya nisile, sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Uchungu wa kulia daily, mapenzi alinifanya nisile, sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha Jomo Anyadhira. Zako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka yeah. Mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, nimefufuka yeah. Nidhari ya bere tukihuria nituihurie ni mwago wa kuihuria na Jomo Anyadhira. Sikiza kwanza we dada Msongeni alishanikaba, mapenzi yalinikausha. Natamani kuwa single, ila na upwiru unakabako. Mabinti wenye vifunda, hao ndio mi wananitoa roho. Na siri tu ya jambo lile, ni kama chakula lazima nile.
mimbovu sana jambo lile, na ufundi wa kutosha, na siri yake tu jambo lile, ni kama chakula lazima nile. Mimbovu sana jambo lile, na ufundi wa kutosha, mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza, mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, yeah. Mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza, mapenzi yalinitesa, nimefufuka, yeah. Asante wega Jack Matheuri makira muruta ujoe wa masharia horera rohanini tondu mugeni witura tugotaria lakiri agokirikia gukinya kundu guku Queen Monte. Mpe hizo headphone twende nayo hadi tamati. Dakika ni 14 tubetunikilitha rito ria mbere. Najua Queen Monte ako stayed by ako gangari. Hi mama. Hi good afternoon. Good afternoon. Nijue ni tuharirie mwago mama. Hamwe na jeshi yako. Nego. Si twende nayo kabisa. Isonge basi. Good. Alama kile live ni kuenda tunaenda sasa tucheze na piano. Tucheze na piano tusikie ama inafika huko. Haya basi. Good one. Nipe guitar. Bas. Queen Monte. Sawa korea nikereria ngoya ngoya kiwa ngoro yaku eorere omuthenya njukagera rucine ngoko ya mbere ngamereria kuna miango ya gwethambia ni ate ningeka miango enyume njukagera ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagera ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma
ere arare ngima na cumbe nekore orare na ngoko okerera nethena nararera indo cia betu tikaigania ere arare ngima na cumbe nekore orare na ngoko okerera nethena nararera indo cia betu tikaigania Neate ningeka neango enyume Jokagera ngoko ya mbere Nathe na ndonge nyuma Jokagera ngoko ya mbere Nathe na ndonge nyuma Na ondora niendeketia kuona indo ciothe totikaigania Wayanga yurenda ndege Wayande okenda meri Ondora niendeketia kuona indo ciothe totikaigania Wayanga yurenda ndege Wayande okenda meri Neate ningeka Neango enyume Jokagera ngoko ya mbere Nathe na ndonge nyuma Njokagera ngoko ya mbere Nathe na ndonge nyuma Nathe ndekaga motagi Hera gwicotha rutikireru Mugunda wakora mwere wa maitu Wanjagereria na rutero Ambugiti na kiagagaro Aromenyage oguo wachogotha menya kwiyuriria Ambugiti na kiagagaro Aromenyage oguo wachogotha menya kwiyuriria Irikanawe bamuya mbere Na miake na rugendo naro Ni moru tuare kwa muire tuwe Uinukaga tuko thaithatu Atuagwitia Ripoti vamu ya morutani Uyuragia orota kiviri Atuagwitia Ripoti vamu ya morutani Uyuragia orota kiviri Asante wega shomora POC Joro wa Gituru Arajira jamo tuko live Esther Karanja Kekore mwana waga Kairo thank you Esther duko wapi Joseph waga Letwende nae hadi tamati Igua mogamo waka iletu gaitu Aya basi tunasonga nayo Washeni Mwaura thank you Jeff Mugarajo ya huyu umetoa wapi Makamera wale moyo kae Atewa otawe thama Kinyana baba kendio siya situ Akianzirelia kwenja ngitaru Ishokere Migunda dhiko isitimeona kie Anatando mashe mwanake Ishokere Migunda dhiko isitimeona kie Anatando mashe mwanake Atia Neronda ekera nguanzalie Na tugoro tore koimbamacha Nareke eke wana njera-ine Twandula thio githuraga mata Ninge atere Kairia suena yakuiria ngoro Na noiria tutuira turia Ninge atere Kairia ciothe irakuiria ngoro Na noiria tutuira turia Mama ke Jaden ako sawa ati mtu wa gitaa kwani haonekani wewe Anasema wa gitaa na wa piano je Odo yuko mwena wa Wangige Benga Wangige kaile tuka Wangige Recho jenga happy birthday ga Nerona ekera nguanzalie Na tugoro tore koimbamacha Nareke eke wana njera-ine Twandura thio githuraga mata Ninge atere Kairia ciothe irakuiria ngoro Na noiria tutuira turia Asante wega Mdogo Muraya the Sergeant Uko aje baba yangu mwana wake go Aje turakwa mukira rauda nikilia githire mdogo Pesh Karaoke Twende nayo
Igua leo. Igua sasa. Kanisa rake wenda kuikara Koro wenda kunio siondi kwenda Enda cia guthukia mundu akiri Nigetha oneka mweke muiye mbeca Makisi mwaki Uthunguthania mundu Kerero ke maeni Magala maingi tagathungura Bagoro yo. Oreho. Okira. Shauri akamenya toke nyua choi Ithete ikuana ndonyonaga Ikariraga theo gakaemberia Wathatha yake aratea mutwe Agaconaga ikai Wakainga maitho Wakamumunyania Gaitete rotacatie kaiuga Bagoro yo. Sekaranja gwa Kairo. Simon Young. MC Roko Rajira Shomora Jomo hapo sasa. Tunashare live kushare. Kadenge yake takendege nyeni Kuna kiugano yanda kwaria nawe Kwari yake mera netaega Nduna uamusio kuaga na nguro Amiatha miria kanua takana akanyoni Ukemeola kisi Nusine yao ya gatigiti Already sema guka digital. Akimwana waka mutwira massive tune pamoja sana jamaa ndio mitabu ine muno. Ilia samiwanya mandi kule mwana wa makutano. Ya Ravin ngidira jeshi yothe ya Igore Fama. Sauti nayo. Ego tirere araganda ituko nandare tiato Tete nonginya tore ateta ndone guakore Utirere araganda ituko nandare tiato Tete nonginya tore ateta ndone guakore Iwanaruona narumenya Oiaratae Gutire kaya ganda itoko netare nume Niraina niende moyolo Oiaratae Ange makaiga yaro nekuaga naruonio Twakana. Kaende tena sana. Tusalimia huyo mudenge ni wa wapi? Ni wa Wangige. Moto tena sana. Estadu ndio umefika. Karibu. Twende na. Natadhikereria mishimingi Oiwara Ya mwanae wetia monda na keanduanie Nikava kulwa mwire Oiaratae Andoaro ya otondo tinzera Asante mega. Mama ke Jaden. Oh yeah. Nigitema, how are you doing? Niroria kwi muthenyo wake Oiaratae Aito itora geiria kana nonjisio Uria gutura yuraga koiria theine Uria mae maingi irethe nyumu itureria nyumu Sahada saka huha. Ajiraje watu weme tabu ina wekata nitambue nisikie vizuri. Duty my crush Jomo. Goria ne koinge thiende ithe thinari Atire ando atare na thina Goria ne koinge thiende ithe thinari Atire ando atare na thina Neshiria nginya Nairobi ndi ithe Akora koude na ketia mwaki Yechiria nginya Nairobi ndi ithe ku Akora koude na ketia mwaki Twakana.
mambo Duati ategetheria mundu gwitwo Terry Kimani amatia dota ina thera. Aha, kuma mwena wa LD, thank you Terry Kimani, mwena wa K-Road Polishi. Koi ekotare matu Koi ekotare matu Niambukoro niore na mwane ungejigweta Niare yangora kata ya ikombe Neura na mwere waku Oye ile nanda Oye mwendo wakwa Mwendo wako iye Wenda thayo tambothie kwa nyune Getha mwendo wa nyambe ndingeria marakara Akire neguo Koi ekota iguaga Koi ekota iguaga Eko ireicera ryo tuku Onere tuiretu Kayo tiganetiara Atoke ikania Neke kio thiaga Gwetho tari na kio Koi mwendo wakwa Mwendo wako Wenda thayo tambothie kwa nyune Getha mwendo wa nyambe ndingeria marakara. Asante sana na 1 2 3 kamata good one. Asanta. Aha. 1 2 3 kamata. Yes, thank you. Tunasikizana sio? Aya, good. Thank you. Tupututhie metha-ini ya mohoro tugicokereria. Tugathuthie na mbere na mundu gwitwo Queen Montego all the way kuma mwena wa Ngigi. Tondara mwena uri ungi studio gicemania na mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira abe tumenyithie maria marathi na mbere gukunuka. Tugicokereria tuthie na mbere na mwago wa kuihoria. Gitagwa Jomo wa Nyathira. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Kuma na gicanjama thibitarĩ-inĩ nene ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa makĩria ma atumia 20 arĩa maheirwo ciana makĩria ma mĩeri 3 kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ĩyo kumana na kũremwo nĩ kũrĩha mbiru cia thibitarĩ. Gicanjama gĩtumũkire hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ekinyirie thibitarĩ-inĩ ĩyo akĩenda kũmarĩhĩra mathirĩ mao nĩguo mainũke ĩndĩ agirio nĩ arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo. Na Alice ugĩte atumia acio nĩo maramũkaire makĩenda kũrekererio no abithaa mũnene wa mũthubarĩ wa Ruiru rungu rwa thirikari ya kaunti ĩyo ya Kiambu auga atumia acio nĩ mehereirio mbiru ciao na ũguo nĩ mekũrekererio nĩguo mainũke. We have very many people in this hospital, and everybody is going to be taken care of. We have outpatient here that is still ongoing, and people are receiving all the treatment that they are supposed to be receiving. That everything has been taken care of, and everything has been paid for by the county government of Kiambu. All the bills have been waived. Yeah. There is no bill. Yes. But you are in the process. Atumia acio maikarite guku mieri 3 na he angi maingirire guku mweri wa 2. Ungirora form ino uria yandikitwo haha. Zero level 4 hospital bill cases from January 2026 to June 2026. Maritwa ma mothe a Naomi a Sylvia na mbeca iria magirwo gukorwo makiriha na nie nigukuite mbeca iria magirwo gukorwo angimarihira nigetha mainuke. Ungiona muciari wothe ukite haha agaikara mieri 3 4 5 atari arekio ni ndu wa biru ndirakigio kumarihira biru niki. Ona thengia thirikari kuiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 cia kũrĩha ngarama andũ arĩa magurarire kana magĩkua mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari, famĩlĩ cia andũ acio ikoretwo ikĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo na maugĩte marĩhi ma mbeca ti maiganu makĩhinyĩrĩria thirikari mahoe mũhera kumana na mĩnyamaro ĩrĩa yatũngirio endwa ao makiuga gũtirĩ mũigana wa mbeca ũngĩ maninĩra ruo rũrĩa makoragwo naruo. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Na Thulu
kinyuma sitwaenda na haki. Kuri namba nene ya aria magurarĩire mĩrũrũngano-inĩ ya rũciaro rwa Gen Z oro hamwe na bamĩrĩ cia aria makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo makinyĩrĩirie mũbango wa thirikari wa kũmarĩha kĩmanjĩka kĩa birioni 2 gĩtingĩhota gũthinga ithenya orona kana gũkinyanĩria kĩhoto kĩrĩa matũire metereire. Atuite State House na tuombe msamaha, akwae na huruma, seme poleni life tukiwa na yeye. No compensation can restore a life lost. Hamwe nao nĩ Jacinta Onyango, nyina wa Joshua Onyango kuma Ongatarongai, akiuga gũtirĩ kĩgĩna oro gĩothe kĩngĩhota kũmagiria maithori orona kana kũmahonia nguraro matũire nacio cia kũrwo nĩ endwa ao. Tulipoteza watu wetu, hatujai waona. Afadhali wale basi waliona wao wakazika wako na kaburi. Sisi hatujaiona. Sisi tutaitwa wanani? Mr. President, please. Famĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ aya aria makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo augĩte marakinyĩra makĩria ma kũrĩhwo ngarama makĩenda thirikari kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ endwa ao matiarĩ ekinaĩ ĩndĩ nĩ a Kenya marĩ mĩto-inĩ ya gũthing'ĩrĩria kĩhoto na wĩigĩrĩrĩki. Lakini mimi machozi niko nayo kwa roho, naliaga kila siku. Mtoto wangu nitapata wapi? Alikuwa tegemeo. Nilikuwa na watoto wawili, nibaki na mtoto mmoja. Huyo mmoja kila siku analia mtoto wangu. Angĩ ta nyina wa mũtigaire Isa Mbũgua Mbũrũ makiuga matũire mahonagia irema iria matũngirio kũrĩ we akĩgiginyania gũkinyanĩria ũreri wa gacucu gake ka mĩaka 2 karia gatigirwo ni mũrũwe. Tangu wakati huo sijapata jibu, lakini jibu ni kwa Mwenyezi Mungu, maana hiyo kitu haisahauliki mpaka wa leo. Nahimiza hii serikali yetu ya Kenya, hasa IPOA, wanapotagaza mambo yale mengine yote, sisi wametuweka wapi? Na rĩrĩ ndereti ĩgiĩ gũkinyanĩria marĩhi marĩa makuire orona kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩnyitĩte thing'a makinyĩrĩirie ona kĩhoto kĩa endwa ao no nginyagia gĩkinyanĩrio aria matabanirie ngero icio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Rũhonge rwa gũthũrima mĩmera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arĩmi arĩa makũragia irio cia kĩmerera nĩ magitĩrwo kĩwatho. Na ataaramu acio a ũrĩmi maugĩte itua rĩa igoti rĩa Machakos nĩ rĩhete arĩmi wĩyathi wa gũciarithania mbegũ cia kĩmerera itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega gũkũ bũrũri-inĩ. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ndereti ĩno rĩu ĩtumũkĩte werũ kwenjera njĩra iria njagĩrĩru cia kũgacĩrithia na gũtheremia ũrĩmi wa kĩmerera na kĩndũire kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa Machakos mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩa gwĩtĩkĩria arĩmi gũcenjanagia kwĩigĩra mbegũ ciao. As a team we have developed the revised national seed policy which recognizes the role of what is currently referred as to the informal seed sector, and that is what is informing the current reviewing of the Seed and Plant Varieties Act. Kũringana na watho mbere ya itua rĩu rĩa igoti arĩmi aya mararĩ na ũritũ wa gũcenjania kwendia ona kana kũiga mbegũ cia kĩmerera rĩu ikundi cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari ikĩrika gũthomithia arĩmi ũrĩa mekũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ thutha wa mĩkana ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo gũteanĩrio. The judgment that found some of the provisions of the Seed and Plant Varieties Act unconstitutional last year, 27 November. Some of the comments that were made by the High Court are being integrated in the new act so that we are able to comply with our constitution. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi mwena wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrĩmi wĩtiragia ũcenjia wa rĩera na njĩra nene wata kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi iria nĩ ũgwati kũrĩ arĩmi ũndũ ũmwe na arĩi a irio iria icokaga kũgethwo. Nia yangu kubwa kuwa hapa ni kuwahimiza wakulima wote wenye wanalima tuweze kutumia mbegu zetu za asili, kwa sababu bila kutumia mbegu zetu za asili tumeona majanga yale yametukuta. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie kũihũria. Kũihũria nĩ kũihũria. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara. ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga, ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Mũikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri nĩ ũrenda gũtũma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania, Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria. No download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Yatiriri watu wa kũrĩa ngimari wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũro. Tareke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathire kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya Con Holdings Limited nĩ ĩtaiye na bengi cia Absa Bank na Cooperative Bank kũrugũria tabarĩra ya Zinduka Graduate Enterprise. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo gũteithia arutwo a university kwamũkĩra ngombo cia mbeca cia nyũmba cia gũkoma nĩcio hostels hamwe na kwambĩrĩria wonjoria. Arutwo makĩria ma 5,000 na 10,000 oro mwaka nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ngombo ya gatagatĩ ga ciringi 200,000 na 500,000. Mũbango ũratanya gũteithia arutwo gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa wonjoria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gũkũ bũrũri-inĩ harĩ arutwo 500,000 no arutwo 40,000 makoragwo na gwa gũikara thĩinĩ wa university na gũtiga arutwo angĩ 460 magĩthĩnĩka magetha ũikaro. O itari na mũciari oro mũrutwo aheo ngombo ĩno arĩhĩrĩhaga ciringi 4,000 oro mweri, na wona arĩkia cukuru akaheo ngombo ya kwambĩrĩria wĩra wake. Edward Kĩrathe nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Con Holdings Limited. The idea with this program is that these young people will get entrepreneurship training, they'll get support between the partners that we have, so that by the time they graduate, they can be able to start a business. They'll also be able to access funding from the banks to pay mdogo for their student housing. Mũbango gathĩrio nĩ Abdi Mohamed mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Absa Kenya. One aspect of it is the providing financing, helping students build a credit score so that by the time they graduate and by the time they are ready to either start their own enterprise or do something else, they already have the financial training and they also have the financial score that allows financial institutions, not just ourselves, to deal with them and to provide that support. Nake mũrũgamĩrĩri wa kũheana motungata ma mbeca kũrĩ mbeũ njĩthĩ bengi-inĩ ya Cooperative nĩwe Joel Kaba nĩgũte nĩ mekũnyita itemi harĩ gũkinyanĩria mũbango ũcio. Ngorono ya wonjoria
Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu thutha wa kĩrĩa maugĩte arĩmi a mbembe nĩ mambĩrĩrie gũthama ũrĩmi-inĩ ũcio na gũthamĩra ũrĩmi-inĩ wa mĩmera ĩngĩ. Nĩ ndeto maugĩte ĩraiga ũgwati-inĩ ũrĩmi wa mbembe iria cikoragwo cikĩhũthĩrwo na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Tunapoenda hapo mbele tutakuwa na shida mingi kwa sababu mambo ya upanzi wa mahindi imeweza kushuka. Tegemea mahindi ya kuimport. Tusipochunga hii nchi, wakati mara kwa mara huwa anasema nchi inaweza tumbukiza kwenye njaa. Kenya saa hizi tumeshuka na ya kupanda mahindi kwa sababu watu wamefanya diversification, wamepanda miwa, wamepanda avocado na wamepanda kahawa. Na pia watu wanasitu kuwa wengi na wanakawa ile shamba iongezeki, ni watu wanaongezeka. Nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩgũithia thogora wa mbegũ cia mbembe, o hamwe na gũtigĩrĩra thumu wa kũhanda wa makĩnjĩra nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa ũrĩmi wa mbembe nĩ ũracoka thĩ. Na macio matũ kũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Asante wega, thank you. Idhaa ritu rĩa kerĩ tukĩihũria. Nĩ idhaa rĩa kerĩ tukĩihũria. Nĩ tũihũrie. Na bila kupoteza wakati tondũ twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ kuma mwena wa Wangige tutaenda nayo direct. Na wothe makĩrĩ live kũrĩa mwena wa Facebook page ya Inoro. Nĩ tũkugĩte nĩ gũshare gũtambũra arĩa othe makĩrĩ live. Mũndũ witũ Queen Monte uko tayari? Kabisa tusonge, si ndio? Tusonge naye mama. Jane Franco ndio kuona Terry Kibali twende nayo. Haya basi. Hiyo sisi hao. Tena kea mona niendisha Neno moire tutondane tamere waithera Nena kea mona niendisha Neno moire tutondane tamere waithera Yetashakira togetigana Dudare ya esiri na totigana Yetashakira togetigana mama Dudare ya esiri na totigana Pambara pambara arata pambara pambara Ishamani ya tangara taniende ota Pambara pambara arata pambara pambara Ishamani ya tangara taniende ota Pambara pambara Nere ambete akariganero Nana ike oike mboka itikora gondo Mere ambete akariganero mama Nana ike oike mboka itikora gondo Endone wanga ire kengoera Domenya wayo kana ninge domenya wagethi Endone wanga ire kengoera mama Domenya wayo kana ninge domenya wagethi Pambana pambana arata pambana pambana Ishamani ya tangara taniende ota Pambana pambana arata pambana pambana Ishamani ya tangara taniende ota Alex Gadani, thank you so much. Jamu acha bushene. Wao acha hiyo bwana. Tere tere kangara kamwene Atike moira gyangara nigakoe Tere tere kangara kamwene Atike moira gyangara. Twende basi. Salimia watu wa Korowetwo Kifirishia ndela kogai. Githira jesio the aduthi akona mundu witwo Gituro na Irogo Du na Emily Jambi wote salimike. Sio ni mundu witwo Esther Du. Twakana. Jalikaire tungako kuona Nakarora na ngoshi yothe Ukarora nekerotani Itwalia kokana ni awini Utia ega Na utia igwale gotuma Atikorora mwandoini Negothuka thukwa ni wendo Aira masi aira muere Nekoro ne baba wito
tarete inetanyulo hirine utia ega tautia igware gotuma atikorora mwandaini negothuka thukwo ni wendo ngaine ayaga mundo ningene atunyaga mondo na wendo kandunyaga kae nale tole ivena le mwana utia ega na utia igware gotuma atikorora mundoini negothuka thukwo ni wendo. Asante wega team Duati. Matokore tene mudogo tu Duati wa Goi, thank you so much. Gaidire mudogo tu Jehia, Odoma na mudogo tu Mr. Man na team Duati yote wasalimike mahali walipo. Muria doa fatane mejeshi ya fatamuno. Asante sana Duati. Wa Goi. Thank you baba yangu. Wewe ni wa maana. Duati wa Kahero. Akajirane mugari. Ndiye muburayo. Queen Monte. Jakirine mwando ndegango ndekera toparwa tonini wa mbere nenge ibinyinge ndia. Wagerende nage kanonge kwera nengwanda. Ano menyera ire ndore wito baby. Jakirine mwando ndegango ndekera toparwa tonini wa mbere nenge ibinyinge ndia. Wagerende nage kanonge kwera nengwanda. Ano menyera ire ndore wito baby. Yotomaga njiganera ngoro ine baby. Yotomaga njiganera niyo zange menya. Yotomaga njiganera ngoro ine Jakirine njuragia muthenyo akere toikarania. Wamona thank you. Emwene jiganu mora Manchester. Akire mwana wa Mountain View. Nijoe munyandi wanarumwa ni ondo wakwa. Nijoe wananyurolia ni ondo wakwa. Nokire ngokwera watereirie baby. Tena gotire kega kimagaega. Nijoe munyandi wanarumwa ni ondo wakwa. Nijoe wananyurolia ni ondo wakwa. Nokire ngokwera watereirie baby. Tena gotire kega kimagaega. Yotomaga njiganera ngoro ine baby. Yotomaga njiganera niyo zange menya. Yotomaga njiganera ngoro ine Jakirine njuragia muthenyo akere toikarania. Aya sauti safi wandora ndakuna rija fendeka. Ati hamwe muno makiria mohoro ma mathako muthu turathomerwo ni Sam Njuguna ndaithiragio naki. Imegomisaga meciria makanyingera areka njĩra nyumagara nyanyo ndona kĩhingo gĩakwa nyungo na tanda kuona areka njĩra ĩmwe akanĩra rĩ njĩra imegomisaga meciria makanyingera areka njĩra nyumagara nyanyo ndona kĩhingo gĩakwa nyungo na tanda kuona areka njĩra ĩmwe akanĩra rĩ njĩra. Yotomaga njiganera ngoro ine baby. Yotomaga njiganera niyo zange menya. Yotomaga njiganera ngoro ine Jakirine njuragia muthenyo akere toikarania. Oneho atu agoira getumona. Asante sana karaka nyigo wa moro ndakuna Gaidire John getema tena sana na Kenovia. Kenovia kili hali mwena wa Hadoga. Jeraje mwana kupata loud and clear. Thank you. Queen Monte. Mwendo wa Veronica. Nekeye gotoma unjira niye ndokonyenda. Awe twandanira. Ole mwalimu maendia na niende murutwa. Nigetha twendane. Ando matengogerera ibuku waku nyumba. Okae kisi ukalera na ningarigo neke gitumi
Tia. Sikia gitaa. Oh ya. Hawa ni wa wapi jamaneni? Wangige's finest. Nalikia sukuru Wando nenda kionira era nangeke ya kiuga Oka era ine Okaigare mwale wa maitu nje tatuanane Wanjira enania Nateo vitole dhivitale ale muralu muno Nani ngati alotha Tugathie thane macia wendo maisha maiguru Aha. Sikia gita. Bora ilisema. Oh ya. Tamu. Yateleza vilivyo. Jae wa basharia. Mwendo ndirageria Ukoma ukare manama nikenoa nae Nikiande nakeo Naririkana ndirona tathere muko Na riu ni wandiga Utikero ndo maindia niye ngoyo Ngai Kanyere kamwene Kamuinagia ende yake ana ende ya ikena Santa. Egethie, wanda wako thiora Egethie, ngai enda no tule onana Egethie, wanda wako thiora Egethie, na ngoro-ine no ngwendete Egethie, wanda wako thiora Bye. Egethie, ngai enda no tule onana Egethie, wanda wako thiora Egethie, na ngoro-ine no ngwendete Tunatoro live ni Gordon the Voice. Ingo ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire muno Na Kenya niona chekane onyenda Ithiwe wakile itio gekera rwaro nguri Kaine magane ya ingurire maitho Ithe kona mundo neho ene indande agira Kindira muko tanjugu karanga Anjeraga uyenda muno ta ukekana thabibu Kurengi wendete tamashu na yembe Washona ihembe. Ndwendete muno ni kama uwa kangethe haria ha gogoyo. Oka ici. Nerero kana ruguru mwenda mucina kwa kwega Na mkosa mila mpenzi ni mtumwa I tell you. Tukone mbe otete ni asheria kula elivia Marekete eroka masokio anu Ithe kona mondone oene indawande agero Kindira muko tanjugu karanga Anjeraga unyenda muno ta ukekana thabibu Kurengi wendete tamashu na yembe Indirio kunywa mushuva mugithekaga na rume Na cecanire gwacoa no maithori Imagine. Rwai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri Na wathi uria agerwo thina eterere Ithe kona mundo ni oene indawa ndeagira Kindira muko tanjugu karanga Twakana. Anjeraga unyenda muno ta ukekana thabibu Kurengi wendete tamashu na yembe Kurengi wendete tamashu na yembe Oh yes sir.
tuakana Kae mwendo wa gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra nĩyo ũrĩa tuonarĩ thĩna mwendo na tuona citũ ena kuna kwana ciana mwendo areke ngathũkũme Abidjan ikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika Riragwa fam kone da kuona nawe my brother tuyama muno kuihuria kiri kuna mwena wa Sagana Martin Karogo kuma mwena wa Kagwathi Mama Jao kojogu wake viriguyo nawe Lilian Basha thank you Estadu Chico Kiuna kwa wadeire tiga kolera mwando ando gatumechaneirera Ire ngwenda ni umenyerera ciana o mwena we mwene nituomega ĩyo nĩyo sila ya mũtumia wene ningĩ Abidjan ikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika Atiteri kima ni arenda guka kuihuria ena keyboard oke rucio toka hapa Mose Blessing Mark fire emoji shomona uyo to muthi Kevin diraje monayo aha igua giti igua piano igua thauti atondo ndathie mwendo reke ngũtare ũthũ nĩyo menyerera gũkana tuwale twa mwendo nĩ andũ a gĩcagi ũngĩaga cumbe no mwone itarĩ cumbe mũtire maigua kwĩte ningĩ Abidjan ikondoko nene ĩrĩa gũkũ Afrika Asante sana Mdogo tu James Young nayo shikilia kidogo 1 2 3 kamata basa dakika 2 tabatuthie metha-inĩ ya mathako mohoro ma mathako mdogo tu mugure wa Karoiro twende nayo hadi tamati tugicokereria tuthi na Benata Ferreira kuihuria kitagwo Jomo wa Nyathira ai mugure Netuva wa mathako right abamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karoiro muguthoki na njorua ya ihenya rĩa mita 100 bũrũri-inĩ Ferdinand Manyala arĩ tayari gũtetera ũhotani wake mwaka ũyũ ihenya-inĩ rĩrĩ macindano-inĩ ma Commonwealth Omanyala onanĩtio hingo ya mahenya ma gwetha mweke hĩtahĩtano-inĩ icio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo akĩhotana hit ya ĩmwe ũmũthĩ rungu rwa sekondi 10.22 mũthenya wa mbere wa mahenya maya marĩa magatirihwo mũthenya wa Jumamothi. Season has been great and I'm just looking forward to see what's unfolding in the next part of the season. So today was all about just getting through the rounds, easy runs and going into the semis tomorrow. All the work is being put towards the last month of the season, July, August and September because of Commonwealth and the Ultimate Championship. So that's what we're focusing on more. We've been mostly focusing on the low altitude training areas because that's where we compete in most of the races. So that's why we decided to shift our camps to low altitude areas. Mahenya-inĩ mangĩ Florence Akinyi amathire tigiti wa final ihenya-inĩ rĩa mita 100 kũrũga mĩgĩko akĩhũthĩra sekondi 15.59 gũkũ nake Miriam Cherop ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 akĩingĩra final rũciũ ahũthĩra dakika 15 sekondi 0.75. Nake coach wa timu ya Tusker FC Julian Mete arena mubango wa kũmba squad ya tharĩkĩri kana attackers kuma harĩ muthaki kana uthaki wĩkũranĩire wa muthaki Ian Simiyu ũrĩa ũrakorirwo na kĩmera gĩthaka kuona nĩwe wabungire wa Namvinyo bao 2 final-inĩ ya FKF Cup makĩambũra thigari cia bũrũri Kenya Police na bao 2-1. Nyabaro ũyũ kuma Faranja akoretwo ataiganĩire na athaki ake makĩria agĩkĩro gĩa forward. Simiyu has emerged. He come from the second division. I have arrived end of February, so I've discovered all the players. And the beginning, Simiyu was more on bench, but I've been disappointed by some other striker, and Simiyu took his chance. Every time I put in end of the game, he scored. He was very good on pressure. He had the team on the high pressure. That's very important. That's a complete player. He has to work on building and work on the gym to be more strength.
but that's his first season on first division, so it's a good discovery for Kenyan football. Muthaki Simiyu atugirwo na ngerenwa ya muthaki mwega gikiro kia midfielder orodumwe na iria ya muthaki uria uri na rucio mwega uthaki-ini thini wa mbitikicio sherigi ya FKF Cup. Ja wa bururi twambiririe na kumurika thama na thuguri ya thaki ruraya kuria defender Ibrahim Konet ariwe wa ica ikuhi guthamira kirabu-ini kia Real Madrid kandarathi-ini ya miaka 4 ira ikainekirira June tariki 30 2030. Konet wakurwa miaka 27 athamire Liverpool 2021 kuma RB Leipzig agithaka maita igana rimwe ria 83 na kuhotana ligi ya EPL kimera githiru kia mwaka wa 2024-2025 na gikombe kia FA Cup mwaka wa 2022. Kaidini gaka defender uyu ari bitikani cia World Cup na timu yake ya mucie ya Faraja kureriu turanira na athaki agero Madrid ta Marc Cucurella na Bernardo Silva wa Portugal rungu rwa coach Jose Mourinho. Na muthia raundi ya keri ngaragano-ini cia makundi mbitikaini cia World Cup irabi kwa utuku uyu timu ya bũrũri wa Czech Republic ikionana na South Africa Bafana kĩharo-inĩ kia Atlanta Stadium mwena wa Atlanta USA. Timu ici cierĩ nĩ cia muthia thĩinĩ wa gĩkundi A kuona nĩ ciahotereirio ngucanio ciacio cia mbere. Ĩngĩ ya raundi ya keri nĩ gatagatĩ ga Switzerland na Bosnia kĩharo-inĩ kia Los Angeles Inglewood bũrũri-inĩ wa America. Group B kũrĩa timu ciothe ciahũrire draw na koguo ciothe irĩ na point ĩmwe igibatarika gwikira nditi makiria gucaria tigiti wa round of 32. Akiroko kia muthenya wa rucio Canada igacemania na Qatar na Mexico monane na South Korea aciada thaa 10 cia rucini. Bamba mwana michezo ugo ndiko iharo-ini gutarie Jetathe Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mpira gani Kongo wanacheza jameni? Kongo waangalie mambo ya music peke yake. Bwana daka football. Kazi ni kuzunguka tu kwa line hivi. Gota akishika mpira kwa watu 4, watu 5. Kwani mlisema Gota ameisha? Mbona mnamshika? Watu walisema ati Gota ameisha, ati Ronaldo ameisha. Mbona hamtaki na shoot mpira? Mbona hamtaki kuuza mpira? Bwana nyinyi bure kabisa bwana. Sisi tulikuwa tunajua vizuri. Hii game ilikuwa rahisi lakini Kongo wameweka kitu kwa ngumu. Hao pia wamekula ugali, wamefanya nini? Wako na nguvu mingi. Lakini hakuna touches ni 69 to 70. Touches 70. Lakini ati wamepata nafasi moja wakafunga bao ni sawa. Lakini watu wa Messi tafadhali. Mtu wache na amani, game ndio imeanza. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana. Asante wega, thank you. Tuthiĩ tena mbere ũguo mũndũ gwĩtwo Caramonte. Caramonte Queen Carol Mako. Queen Yes. Kofiti. Nikofiti. Haya sawa, tondenda tuigire thini wa ndaika citu cia muthia. Gwenda kuhe kanya ugeithie andu aigana. Eri arafu twire kura tugukuona mwena wa nende cio kinyaniria no koragwo kuno kuhirie microphone safi. Yes. Thank you mama. Haya jabe geithie aciari akwa me bagige. Jabe. Nyabe. Alafu geithie my best friend etagwo Ruth kuria Germany. Yes. Na Edu. Pevawanga. Yes. Na Sheni Kamwaura ekuria gwa Kairo. Yeah. Thank you so much. Tugukuona ku tonda igukina wega muno makiria. Haria igiukani nyone jigue mwago ukina kuria wangi kana haria ugigitwira. Social media. Yes. Queen Monty kila mahali. Facebook, yes. TikTok, YouTube, Queen Monty. Queen Monty kila mahali.
na ruko uguo ni magikora kuria nenda-ini mundu aikuheana bado ukimunegereria ni undu wa maundu matiganite niguo twakineane kuri andu othe andu no uri kaitwo kanyinyi na ruto gwitwo Sam Njugu na heri thora akurora ndari oka guku ndokaga mwena oikaraga na kuria riu ni ngiuge tirire heane namba nigetha amehurie ati mwihokeku. Haya basi twende dakika za mwisho tukisonga nayo hadi tamati. Queen Monte othe kuma mwena wa kura gugitwo Wangige na agituringithiria nyimbo njega na mugambo mwega muno makiria the makiri mitambo-ini Kinesta Dura jirako na sauti poa amurugitwo James Young arajira Jomo huyu mdenge ako sawa kabisa. Aha, twende nayo basi. Tuonyeshe watu wa guitar na keyboard, sio ti camera friendly. Twende nayo. Ithe wake njĩraga njoke nĩguo njĩke aibu ũnuma mbere ũcio ũngĩ ũkĩnyonagia matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩwaganirwo ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri na korwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Wanumire mono no kenyo shangendo nyenda ukiwa mashine maku gotire ando njokagera ona thakame-inĩ yaku gotire ando njokagera gutire ondo nĩwaganirwo ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri akorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka oi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Asante. Mamake Diona. Nukoneta wandiga baraka itangũrĩa thĩna tondũ twendanĩire o Kenya na tũtiganĩra o Kenya ningĩ gũkũtirwo raya atĩ ngondo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie Gĩkũyũ nyone ũngĩ akorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Nice job, Queen Monte. Such a wonderful talent. May God lift you more, small girl. Terry Kimani. Apology. Anjira peace jorwage turwage ideke. Aria hothe akiri. Uya nongethi wega thoni ndũngĩmakia. Nĩwamenyerire kũnjĩra atĩ wĩna ageni. Na ageni aya kumũkago rĩrĩa ndara. Na rĩrĩa ndĩ nacio wakwa karutwo nĩ ũkũrũ. Na rĩrĩa ndĩ nacio wakwa karutwo nĩ ũkũrũ. Uya nongeita maithori kana thakame onũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcora na nyũkwa nĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Aya mũndũ gũte Manchester United. Halo Njomo njĩtagwo Ngigĩ wa Roko-inĩ akũigua loud and clear. John Mũthoga kĩmwana wa mũkia Mathari Gĩthumu, thank you. Atirere Sami Wanyama nguaga tia wetakomba kangui undie ngogoyo ucoke undekie bara na mĩaka yakwa cimatima no ĩrarega ndikwendanga kwa mũunie njũrĩra tu ndikwendanga kwa mũunie njũrĩra tu rĩu ona ngĩita maithori kana thakame onũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ucio mũcora na nyũkwa nĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Kimotho Lefty, thank you Machinery. Asante seka mũrogotwo Mwaneki na Steve Touch wa Magumu Wango wa Pasenga Baba Joe Aleni Magnicious Atirere niĩ ndĩraiguire gũkua njũkĩte kuoya iki nyũkwa arakũririe kaĩ arũme mathirĩte mũndũ tarĩ ngari rora ciekũruta nakũ kana rendo ikĩo gatuĩke ngombo ya nyina kana rendo ikĩo gatuĩke ngombo ya nyina rĩu ona ngĩita maithori kana thakame
Onolere iria cia kwanduka rumaringi Iucio mucora na nyukwa Ninda gucanuka cia kwanduka rumaringi Ate Joma, kwani huya mtu wa gitaa hezi hata kidogo? Hawezi. Hata wa piano hawezi. Anaweza. Haya basi, tutamalizia dakika zake 10. Natalike kuthoma highlights. Jeff Munga wa idhani kujikiria tuakala Karishwa Turbo Maithori mayango korera nginyere Kondo nyona tawenda kuelithia Tulengorera ngera takana karo kenge Yuaga mbunde nyikine tandarogiro Oi nyero wako Elelelelelelele monyandi Wenda gatiana ndoga kenge tatanguku Ginya kalwebo katene Alebo huyu ni kama mtoto wako, acha kumwangalia na hiyo macho. Ule na ngwere ngomba nagiae Ngomba maringo kana irio cia ng'umwa Watigana thiaga ngeogoragae Nona neo bweria ngaino kangegireka Igua sasa Oi kendo wako Elelelelelelele monyandi Wenda gatiana ndoga kenge tatanguku Mami na baba maiguaga niengerera Akero tukomecirĩtie atĩ ndĩmũite Okarumu yakwa makorangerera Nyitĩte mbica yaku mwendo angĩgirĩka Oi kendo wakwa Elelelelelelele monyandi Wenda gatiana ndoga kenge tatanguku Wenda gatiana ndoga kenge tatanguku Asante sana. 1 2 3 kamata. Thank you so much Queen Monte. Othe kumomena mama kigirida rau nake kadeno wa gita yuke haha. Onake nigetha tumusikie. Na igua ati ni ainaga onake no korage turingithiria. No bere daya onaci hado ega thaa 10 mundu gwitwo Jeff Munga wa ithira ni eguka. Haya bas. Mufange hau. Haya bas. Mohoro-ini maitu ithari kihanda Atongoria a mung'ethaniro guthingata ambunge mateanĩrie ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ na nĩ kuma na gĩcanjama thibitarĩ-inĩ wa Ruiru thutha wa makĩria ma atumia 20 kũhingĩrio thibitarĩ-inĩ ĩyo gwa kahinda ka makĩria mĩeri 3 na famĩlĩ cia andũ arĩa makuire kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kuhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo ona makĩrĩhagwo ngarama. Ona cia kĩhanda wega kĩndũ gĩtwo thaa 10 mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithira nĩ egũka na macio na mangĩ maingĩ marĩa arathi na mbere gũtũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithari handa. Haya basi na mujeci ya tugenera o kundu guku ndera nawe utwira witagwo atia munene Karanja Icon to Karanja Icon ati no to gito kuhura to gita jo kuhura no winaga nigeragia kidogo twende nayo basi dakika zako 10 tukupata pate au sio twende naye aya Kore ondo na eke mwana buratha ina nyongano eri ng'ondu Okiuga nĩ ũkũrĩha iria rĩa nyũkwa wongira rĩ mũnini Waciarirwo na mathĩna buratha ino kĩrerwo na thĩna Waigana ndũngĩona ciari aku rũeni nĩ kuona rĩ mũgima
tea mũciari burathai wendo imire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ karĩa me gũkũ atiwacha tuone huyu naye ni moto. Ayayaya, James Young, thank you. Karaja wabra pia wote wakoingia fire emoji kabisa karwa karatina. Kihora kona kiarigio rũĩ burathai kiugaga atĩ nĩkĩo kĩarigia kĩonje kĩrumaga mũyũya kũigua atĩ nĩwe ũramĩa kĩraro ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya burathai nĩ mũcango wĩkĩirwo maitũ na baba marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkaima na thome tea mũciari burathai wendo imira na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte. Father Bogu uko kidelie haha we. Kuja kufutwa siku moja wewe. Kuja utengeneza kamera, wacha kukana huku. Kuja kupoteza kazi ukiona kama ni mchezo. Aya basi. Ndeithia ndirikanage aciari ndeithũkũma ndĩmaikagia kĩndũ nĩo manderire reke metĩage na niĩ mwana wao ndĩmaheage gĩtĩo nyongerwo matukũ iguayũma arĩkia kwĩhithaga na harĩa thutha Ngai rĩrĩ nĩyoya ariririri njuge ngemio njigwe njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na iki bypass kama Kiss Falcon ule wetu Kahira ungale aje jamaa kwa sawa atayeti namuita siku moja apige masaa yake 2. Asante indo cia werere nĩ njũĩ tigunaga kĩndũ gĩa kũiya gĩtire kĩrathimo ruta wĩra na hinya ndeithia kũgĩa na kĩo we nĩ ũĩ mũrĩmi ndainagwo guoko Maura Manchester Ngai rĩrĩ nĩyoya ariririri njuge ngĩmeyo njigwe njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na iki Karwa Karatina Sam J Karani dakika ni 8. Ijama sisho wakuja kesho ijama wako tu sawa tokorona wakiburi no inaga onake raja boge wa baka bona ke go twende kazi mukunyera wa gitari waithira ngwenda ucokie ngoro yako nduduwe wĩyũrie kana no njĩtĩkĩre niĩ tũcokanoi mbere ya njũkĩte kwanyu twarĩrĩria urũkĩte gwakwa ngĩona thuri matũmĩtwo nĩ thoguo magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue iguama mwere ahingũria maitho tũmuone arahitha maitho na ngũbia uni celeb by the Chamora one hau one waithira ngwenda ucokie ngoro yaku nduduwe wĩyũrie kana no njĩtĩkĩre niĩ tũcokanoi mbere ya njũkĩte kwanyu twarĩrĩria urũkĩte gwakwa ngĩona thuri matũmĩtwo nĩ thoguo magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue magĩũka marĩa thuri atatũ magĩũka matũmĩtwo nĩ thoguo thoni ũkue hapo sasa igwa hapo tukanĩrie mĩthamo wa ndũndũ mũmeno wa Kagumo Kirinyaga County twende nayo hapo sasa atoe kofia uone macho ati jamani peni huyu nitulie
Ndirakunegereria mwanake. Umakiona munyinyi thukuru. Hĩndĩ yaringa mĩaka 37. Kamwana kanini ga teenager. Sikia sasa. Wale wakwa nĩ na nĩ ndakwendete, ona korwo wendo ndogaga milima na mabonde. Ndaenjoyaga raifu twĩ nawe, ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo wa top 10. Wale wakwa nĩ na nĩ ndakwendete, ona korwo wendo ndogaga milima na mabonde. Ndaenjoyaga raifu twĩ nawe, ndatũraga ngũinaga ta rwĩmbo wa top 10. Wendo witũ warĩ vagini, wendo witũ warĩ vagini, woiye wanyendete ona niĩ ngakwenda, na ndiarĩ na ũngĩ ngoro-inĩ wa gũkompĩa nawe. Oneho wendo waku ndũkariganĩra ngoro, ona ingĩtũũra hana vision ĩrĩa yatwendithate. Watigire wekĩra radimaka, we warĩ mũico gũtirĩ ũngĩ ũgacoka ithenya rĩaku. Wendo waku ndũkariganĩra ngoro, ona ingĩtũũra hana vision ĩrĩa yatwendithate. Watigire wekĩra radimaka, we warĩ mũico gũtirĩ ũngĩ ũgacoka ithenya rĩaku. Wendo witũ warĩ vagini, wendo witũ warĩ vagini, wanyendete ona niĩ ngakwenda, na ndiarĩ na ũngĩ ngoro-inĩ wa gũkompĩa nawe. Stadu toka hapa. Ati ũyũ ena mũndũ nĩ ahikanĩtie na mũtumia wake nĩ mũjeci. Takucheza na mali ya wenyewe. Stadu wango wapa senga in. Twende nayo. Toa kana. Hatutaki showa leo. Salama nikimwanyi na audition mwana wa Rwanyabo. Jamaa tu hamu muno mageri. Ndĩharĩ na kamũrigo nguĩte ngoro-inĩ, na ndĩmũnogure unanga gũtandĩrio njĩra. Ndĩmũhũmu biũ rĩu na ciara ikaganda, na no kũndiganĩria handũ ha kũnjahũ. Woi ũrakĩnjĩka ũrugo nĩ kĩma, na rĩrĩa ngwĩregete nĩ twakĩgeire na karĩko, gũtirĩ witũ gatuma mwenza kaitũ maithori. Ate what? Hii talent ifichwe kabisa. Ifichwe kabisa hii. Kaonekane ni andũ akĩonohu. Nĩharĩ thamĩrĩ ĩmwe yakwa citĩra njũria, kaĩ wendo witũ nawe ũrahithũkirwo nĩ thũ. Kaĩ mũndũ gwĩtĩrĩrĩte tarĩ athumu, ibindi ĩrĩa warĩ nayo ndario gĩtinati. Woi ũrakĩnjĩka ũrugo nĩ kĩma, na rĩrĩa ngwĩregete nĩ twakĩgeire na karĩko, gũtirĩ witũ gatuma mwenza kaitũ maithori. Kuririkana ndakorutire magego-inĩ, makĩng'ang'i nawe kĩaro magĩtirekagia. Gĩgũturĩnio ũkĩmenya kũrĩ wendo wama, na ndirĩ ndagũtirika gwĩthina na gĩkeno. Woi ũrakĩnjĩka ũrugo nĩ kĩma, na rĩrĩa ngwĩregete nĩ twakĩgeire na karĩko, gũtirĩ witũ gatuma mwenza kaitũ maithori. Gũtirĩ witũ gatuma mwenza kaitũ maithori. Sikia guitar. Oh yeah. Aya. Kebusi sasa. Waka. Ate what? Igwa kororia le. Hey, wa chance ona kwĩganithia biũ. Andarare poster ini. Songa nayo. Tamu zaidi. Yateleza vilivyo.
Wendo Veronica. Bieni na gandaro woi na iguthaĩ njiguaga roino kwega kwega ngahuka kiuria nĩ mũrũang'ania wanyua njirũngi ngamenya hinya wa kĩara kĩmwe kĩa rũrĩrĩ ndĩhora gĩcagi na kuono nengereria kanaĩ thimĩra 10 mbaũ kana uhe mũtukũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkayaĩ makiuria mũhuri wa mbeũ angiuma kũthuna acio maingĩ Asante. Igua kwega nini? Igua mo. Asante. Ndemethio ngoina rũrũndũ rũmwe titũĩ mahĩndĩ makwa makonaga ta JM no ngatiga kwaria gĩkũyũ mwanjiguaĩ amatimu ciothe ndaiga cinengere athuri indo cio Atĩrĩrĩ. Huyu ni wa wapi? gĩcagi na kuono nengereria kanaĩ thimĩra 10 mbaũ kana uhe mũtukũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkayaĩ makiuria mũhuri wa mbeũ angiuma kũthuna acio maingĩ Aya basi 1 2 3 kamata inda wa he kogo na kuhitha harĩa thutha hiyo ni tamu yateleza hivyo tukufagana uke Thursday mu tutidanie naye kodu guku sindio aya basi kana gonegere mundu gwitwo Njuguna wa Wairimu baba nimu gonegere muthenya umwe muketire nake Juma ama ni gaje Ndio. au ni hega fiu makiria na gonegere karimbo muku Abas ati utangaja welcome so much team Shua Ana dio. Yes, kwa nini Jomo? Mimi niko fiti tena sana. Ni mwatu inira wega. Nashukuru. Nasongo shona. Asante wega. Very nice. Ni maraina wega muno. Wanaimba vizuri sana. Ule muraihu ugeta gwate? Anadana uga. Tondu ekurehete kairitu karia kaine. Aina yega gukira kairitu. Ndio riu nake ni muraihu. Uyu ni aronekana akurire na niwe urehurira. Riu rute kairitu karia kuhura gita. Karia kawe kuhura piano. Indo ici nicio twarutagwo primary turegete. Ahura mareve. Wendo ni nĩ kuhura kĩgamba. Ai muno. Iyo ni mũkĩgamba no kaĩ kĩu gĩtingi gũtongia mũthuri. Kĩu nĩ gĩtukĩtuke nĩ mahinda. Ya ndũngĩhũra kĩgamba heo 3,000. Kĩgamba tũrĩhaga 50. Agĩkarĩmba kahũra wa ndĩndĩ. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraithithania na kĩrathi gĩa Kĩmeng'eng. Na Kinumbi. Na Chivoti. Chivoti arĩrĩ kuria hau. Kĩrĩa ya Kamba. Chivoti. Na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo kĩrĩa Kilumire twahuhaga. Kĩhũni. Kĩhũmbĩ. Ĩtagwo ngũri na Gĩkũyũ. Ĩtagwo Kilumi. Aya, thank you so much. Muthina mbere na tafadhali eno. Thank. Thank, welcome. Yeah, thank. Yeah. Mimi sasa inaenda kwa Mugema. Katafute John Gitema. Bye. Akiseve wasiongeze maji. Bye bye, tuthie petha-inĩ ya mohoro na mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithira nĩ ngũmũinĩra. Bye bye. Bye bye for now. Thutha ũcio team Shua. Mũgambo ũcio ũraigua ndũganĩtwo ona kũ. Mathaa ũgamenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ mathingatĩte ambunge mateanĩrie ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ kuma na gĩcanjama thibitarĩ-inĩ nene ya Ruiru thutha wa makĩria ma atumia 20 kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 nĩ ũndũ wa kwaga mbeca na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire kana makĩgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo ona makĩrĩhagwo ngarama.
You are not elected to be a rubber stamp. When you vote to approve 28.4 billion shillings free day secondary capitation shortfall, you vote against the children of the poor. If Rigathi Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. Tulipoteza watu wetu, hatujai waona. Afadhali wale basi waliona wao wakazika wako na kaburi. Twakieheririe kibokori. Mwana ucio natagi gwitigira. No kioyo mwana ucio ni agukura etigirite. How many mothers are here? We have very many people in this. We want our mothers to be discharged. Jeff Muga wa Waithira. Na mukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Atongoria mung'ethaniro matongoretio ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na Justin Muturi Oduma na Fred Matiang'i ni mathingatite ya bunge mateanirie ndereti ya watho wa kigina ya mwaka uyu wona yatugucirerwo hwaini uyu. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, atongoria acio maugĩte mũmbunge ũrĩa ũgũikia kura ya kũhĩtũkia ndereti ĩyo egũkorwo aingĩrĩte mabuku-inĩ ma atongoria arĩa magire kũhingia wendi wa mũingĩ ũrĩa wamathurire. You are not elected to be a rubber stamp. When you vote to approve 28.4 billion shillings free day secondary capitation shortfall, you vote against the children of the poor. When you vote to approve an 11 billion shillings hole in SHA, you guarantee that the next Kenyan will be turned away at a hospital gate. When you vote for 16% VAT on M-Pesa platform fees, you tax the only bank most Kenyans have ever had. And when you approve a fiscal deficit of 1.11 trillion shillings, a statutory breach of the PFM Act, you are not building this country. Make no mistake, history will record your vote. Inoro hwaine. Na Gachagua augĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgereka kabirũ atongoria arĩa mathurirwo gũtungatĩra na gũtetera mũingĩ. Hamwe na ũguo Gachagua augĩte nĩ eharĩirie gũteanĩria mĩto yake ya gwatuĩka president, agĩkorwo yo noyo njĩra ya mũmwe ya gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ ainũka. You people, we must agree. If we'll be called upon to make sacrifices, if Rigathi Gachagua has to make sacrifices to make Ruto one term and support somebody else, we must do it. This wanton theft of public funds, wanasema ati ni injury time. Sisi anaenda nyumbani, wachukue ile kitu yote iko. They are stealing everything. Kuma na gĩcanjama thibitarĩ-inĩ nene ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa makĩria ma atumia 20 arĩa maheirwo ciana makĩria ma mĩeri 3 kuhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ĩyo kumana na kũremwo nĩ kũrĩha mbiru cia thibitarĩ. Gĩcanjama gĩtumũkire hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ekinyirie thibitarĩ-inĩ ĩyo akĩenda kũmarĩhĩra mathirĩ mao nĩguo mainũke ĩndĩ agirio nĩ arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo. Na Alice augĩte atumia acio nĩo maramũkaire makĩenda kũrekererio kuma thibitarĩ, ĩndĩ abithaa mũnene wa mũthubarĩ wa Ruiru rungu rwa thirikari ya kaunti ĩyo agiria marĩhĩrwo, akiuga nĩ mehereirio mbiru ciao na ũguo nĩ mekũrekererio mainũke. How many mothers are here? We have very many people in We this want hospital. our mothers to be And everybody discharged. is going to be taken care of. We have outpatient here that is still ongoing. And people are receiving all the treatment that they are supposed to be receiving. That everything has been taken care of. And everything has been paid for by the county government of Kiambu. All the bills have been waived. Yeah. There is no bill. Yes. But we are in the process. Atumia acio maikarĩte gũkũ mĩeri 3 na he angĩ maingĩrire gũkũ mweri wa 2. Ũngĩrora fomu ĩno ũrĩa yandĩkĩtwo haha, Zero Level 4 Hospital bill cases from January 2026 to June 2026, marĩtwa ma mothe a Naomi, a Sylvia na mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩha, na niĩ nĩngũkuĩte mbeca iria magĩrĩirwo gũkorwo ngĩmarĩhĩra nĩgetha mainũke. Ũngĩona mũciari wothe ũkĩte haha agaikara mĩeri 3 4 5 atarĩ arekio nĩ ũndũ wa mbiru, ndĩrakĩgio kũmarĩhĩra mbiru nĩkĩ? Ona thengia ya thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 cia kũrĩha ngarama andũ arĩa magurarire ona kana magĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari, bamĩrĩ cia andũ acio ikoretwo ikĩhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo, na maugĩte marĩhi ma mbeca ti maiganu, makĩhinyĩrĩria thirikari ona mahoe mũhera kumana na mĩnyamaro ĩrĩa yatũngirio endwa ao, makiuga gũtirĩ mũigana wa mbeca ũngĩmaninĩra ruo rũrĩa makoragwo naruo. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ amũrĩkĩte makaya ma bamĩrĩ icio. Na dhuluma
webaki nyuma sitwaenda na haki. Kuri namba nene ya aria magurarĩire mĩrũrũngano-inĩ ya rũciaro rwa Gen Z oro hamwe na bamĩrĩ cia aria makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo makinyĩrĩirie mũbango wa thirikari wa kũmarĩha kĩmanjĩka kĩa bilioni 2 gĩtingĩhota gũthinga ithenya orona kana gũkinyanĩria kĩhoto kĩrĩa matũire metereire. Atuite State House na atuombe msamaha, akwae na huruma, seme poleni life tukiwa na yeye. No compensation can restore a life lost. Hamwe nao nĩ Jacinta Onyango, nyina wa Joshua Onyango kuma Ongata Gai, akiuga gũtirĩ kĩgĩna oro gĩothe kĩngĩhota kũmagiria maithori orona kana kũmahonia nguraro matũire nacio cia kũrwo nĩ endwa ao. Tulipoteza watu wetu, hatujaiwaona. Afadhali wale basi waliona wao wakazika wako na kaburi. Sisi hatujaiona. Sisi tutaitwa wanani? Mr. President, please. Family cia mbeũ njĩthĩ aya aria makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo augĩte marakinyĩra makĩria ma kũrĩhwo ngarama makĩenda thirikari kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ endwa ao matiarĩ ekinaĩ ĩndĩ nĩ Akenya marĩ mĩto-inĩ ya gũthing'ĩrĩria kĩhoto na wĩigĩrĩrĩki. Lakini mimi machozi niko nayo kwa roho, naliaga kila siku. Mtoto wangu nitapata wapi? Alikuwa tegemeo. Nilikuwa na watoto wawili, nibaki na mtoto mmoja. Huyo mmoja kila siku analia mtoto wangu. Angĩ ta nyina wa mũtigaire Isa Mbũgua Mbũrũ makiuga matũire mahonagia irema iria matũngirio kũrĩ we akĩgiginyania gũkinyanĩria ũreri wa gacũcũ gake ka mĩaka 2 karia gatigirwo ni mũrũwe. Tangu wakati huo sijapata jibu, lakini jibu ni kwa Mwenyezi Mungu, maana hiyo kitu haisahauliki mpaka wa leo. Nahimiza hii serikali yetu ya Kenya, hasa IPOA, wanapotagaza mambo yale mengine yote, sisi wametuweka wapi? Na rĩrĩ nderetie gũkinyanĩria marĩhi marĩa makuire orona kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩnyitĩte thing'a makinyĩrĩirie ona kĩhoto kĩa endwa ao, no nginyagia gĩkinya aria matabanirie ngero icio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ worotetwo gũkorwo kĩnyita itemi nene harĩ gũcenjia mĩtugo ya ciana, aciari hamwe na arutani makĩũrio mekĩrĩre kũramata ũhũthĩri wa nenda icio. Na tondũ mwandĩkĩtwo Aina wa Kamũkwa aratarĩria thirikari kũgerera Ministry ya Gĩthomo nĩ ũrĩtie gathĩke mawatho na mĩtaratara ya kũramata ũhũthĩri wa nenda icio nĩguo kũgitĩra ciana. Aciari moritio kuramata ũhũthĩri wa nenda gatagatĩ-inĩ ga ciana ciao arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmagitĩra kwamũkĩra ũhoro ũngĩcũngĩrĩra kũgoma kwa mĩtugo yao marĩ mĩciĩ-inĩ ona mathukuru-inĩ. Nenda cia ũkinyanĩria ikĩgwetwo gũcangĩra harĩ kũgoma kwa mĩtugo ya ciana ici. David Karami nĩ mũteteri ihoto cia gĩthomo rungu rwa elimu bora. Zile kampuni za mtandao ziko na jukumu la kuhakikisha kwamba mambo ambayo yanakuwa katika mtandao wao ni mambo ambayo yanafuata community guidelines. Vile pia nyumba za dini tunaweza kuongea hatari zile ziliomo katika mtandao, kwa sababu unapata it's a new era and we need to embrace and also take the bad and the good things that come with technology. Oho aciari no magwetetwo gũkorwo kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao, kuona maita maingĩ ciana iroraga mĩkĩre ya maũndũ ya aciari kana areri yao. He kĩndũ gĩtagwo observation learning, kuga atĩrĩrĩ ciana rĩ cithomaga na maũndũ marĩa cirona andũ arĩa anene magĩka. Okorwo nĩ kũrarũo mwana ũcio nĩ kuona kumbe andũ mangĩhĩtania matiaragia nĩ kũrũa marũaga magathoma kaũndũ ta kau. Andũ marũrũngana gũkĩra manyitwo matwarwo thĩinĩ na mohwo kũringana watho. Ciana no cirathoma maũndũ macio ma negative news. Ino tondũ nĩ twakĩeheria kĩbokori mwana ũcio ona ndangĩgwĩtigĩra no kĩoyo mwana ũcio nĩ agũkũra etigĩrĩte kwĩyo na rĩrĩa ciario nĩ matitwĩtigagĩra. Thirikari mũnene wayo yoretio kũrũmia mawatho na mĩtaratara ma ũhũthĩri wa nenda arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana ici. Arĩ na mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma Dagoretti mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nene nĩ cakaĩte namba nene ya thirikari cia matũra iria itarĩ irakinyanĩria ikĩro cia kũgucĩrĩria aigithia kũgerera waki wa iganda. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria na iganda Juma Mũkwana augĩte kwaga gwakwo kwa iganda icio na igũtha inene harĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Aningĩ wa Nyamũ aratarĩria. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arũgamĩrĩria mĩthubarĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha, mwandĩki mũkaru augĩte kaunti cia Nairobi, Naikuru, Machakos
Kilifi, Mombasa, Kisumu o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu nĩcio ihotete kwandĩkithia ikĩro cia rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia, na kaunti icio ingĩ itikoretwo na mĩtaratara mĩagĩrĩru ikinyanĩire ikĩro-inĩ cia kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. A lot of our industries are only about 6 counties. Those 6 counties account for 90% of our manufacturing. The rest of the counties have not done very well, and that's why we have slum areas in Nairobi. I'm encouraging the other counties to have a clean environment, to have investment forums, to have investment conferences, so that we can have industries and investments in the other 41 or so counties, and that way we can create jobs so that the young people who finish Form 4 and other education there don't have to travel to Nairobi to look for jobs. Amwe na arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya kũrũmbũiya mĩciĩ mĩnene na mĩthubarĩ wa Nyonyi Buteo o ũndũ ũmwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Anthony Macharia, arĩa maugĩte kuona namba nene ya mũingĩ nĩ ĩratanywo gũthiĩ na mbere gũthamĩra mataũni-inĩ kuma icagi-inĩ kũrĩ na bata wa kĩgĩna kĩiganu kũigwo gĩa kũgacĩrithia mĩciĩ no mĩnene. It is projected that 2063 the whole of Africa will be an urban corner. So through MIDPs, municipal integrated development plans, these chairpersons are making themselves available to actualize the industrialization agenda. Is it possible to ensure that we have conditional grants that are dedicated to the cities and municipalities to be able to create that robust infrastructure that will support the growth and development that we require to ensure that we have industrialization? Can we create a national urban fund? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Atongoria a kĩũteti nĩ mambĩrĩirie gũthama mwaho ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ itemi-inĩ rĩa kwĩbanga mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Na ica ikuhĩ kwanĩrĩra gũthama kuma mwaho-inĩ wa thirikari gũthiĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa rĩu wanĩrĩire gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Marikito Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mheshimiwa Ngirishi, nimeona Ndai Wanjiru, zote tuingie chama ya DCP. Na mkikuja pamoja, heshima itakuwa. Mkigawanywa, heshima haitakuwa, watakuwa wakiokota mtu mmoja mmoja. Nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ wa Solomon Mbaga arĩ itũũra-inĩ rĩa Kamucege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mũthenya wa ira, na kũrĩa arakorirwo akiuga ithurano cia wamũrania thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 igakorwo cia waragania. Hii chama yetu iko wazi na tutafanya nominations zikiwa very free and fair nominations. Hii ni Nyandaru, hata nilikuwa na watu wa IBC juzi, makomishona wananiambia ile kitu mlifanya Olkarau, hiyo ndio tunataka kabisa kwa chama zote. Araragĩria thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko rĩa mwana wa wakiri Kĩgũrũ Kahiga na kũrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kĩrĩnyaga Wangũi Ngĩrĩcĩ arakorirwo akiuga nĩ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Iko katika United Opposition, lakini sasa hii nimesikia Hezron amesema hakuna mtu amepewa tikiti huko DCP, nitakuja tumenyane na hao wako huko. Tumeambiwa na wakubwa wenyewe wa chama kwamba hakuna mtu ambaye amepewa nini. Kwa hivyo mimi Wangũi Ngĩrĩcĩ niko hapo na niko hapa. Kama kuna mtu atamaliza Kasongo ni mimi. Tulimleta huku na Rigathi Gachagua na sisi ndio tutamfukuza huku pamoja na yeye. Nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ wakiri Ndegwa Wanjiru na ũrĩa arakorirwo akiuga gũtirĩ mũndũ wabetwo tigiti ya ĩmwe kwa ĩmwe. Baba, asante sana. Umehakikisha chama cha DCP kitafanya free and fair nomination. Kwa hivyo msiambiwe hapa ikifika Kĩrĩnyaga kuna mtu amepewa certificate ya DCP. Kuna mtu amepewa certificate kwa Obaga. Hakuna mtu akona certificate ya governor, hakuna mtu akona certificate ya women rep, hakuna mtu akona certificate ya senator. Ama hizi vitu vingine. Tujani mng'ang'anie viti katika chama cha DCP, ni chama cha haki. Ukiona mwenzetu kama Mheshimiwa Ngirishi anakuja, wote kama tungeweza zote tuingie kwa chama ya DCP. Tusukume hii kitu pamoja, heshima itakuwa kwa hata watu wa Kirinyaga na Mount Kenya wote in general. Ngiriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kamucege, wandi ĩno ya gathigiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia arĩmi 600 kuma itũũra rĩa Mũramati mwena wa Laikipia Rũgongo nĩ magunĩkĩte na mũtambo wa kũhehia iria nĩguo kũnyihia hathara iria gũthũka hamwe na kũmahe mweke wa gwetha thoko njega. Mũtambo ũcio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia wĩna ũhoti wa kũiga lita 1000 cia iria ũgĩtanywo kũhũra njeki ũrĩmi wa iria mwena ũcio na njĩra nene. Marikito Gĩthũi wa Irimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Hĩndĩ ya kũheana thebo ĩno kũrĩ matura ma Kariũnga na Ibo na Mũramati, aikari gũkũ nĩ matarĩirie ruo rũrĩa magereirio nĩ broker cia iria nĩ amu imagũragĩra na thogora wa thĩ. Sisi tulianza kuuza maziwa kwa maana maziwa ilikuwa inaenda na broker, lakini leo tunafurahi kwa sababu maziwa yetu tunauza na bei mzuri. Kwa sasa tunauza lita moja na shilingi 48, na huko tulikuwa nauza na shilingi na tulikuwa nauza samana na shilingi 20. Maugĩte thebo ĩno rĩu nĩ kũmateithia nĩ amu nĩ marĩũnganagia iria rĩao hamwe makahota kũrĩiga na makarĩendia na thogora mwega rĩtanathuka. Tunafurahi sana ni kwa sababu ya wale wote livestock department kuchukua nafasi kutuelimisha na kutuhekimisha jinsi ambavyo tunaweza kuwa na breed nzuri ambazo zinatoa maziwa mzuri. TC Warimi kaunti-inĩ ĩno Dennis Kaso augĩte rĩrĩ nĩ itacokia rĩmwe rĩa gũtigĩrĩra arĩmi gũkũ nĩ mona umithio wa iria rĩao. We are working together with our farmers so that now they can get proper breeds and we have signed an agreement with Kagrik that we bring subsidized AI, sexed AI, and Kanamu will be among the beneficiaries of that program. Gavana Joshua Irungu ahete arĩmi gũkũ mwĩhoko wa kũgacĩrithia ũrĩmi wao wa iria, akiuga thebo ĩno ĩngĩhũthĩrwo wega nĩ mahotithagia gũthũkũma makĩria ma shilingi milioni 35 o mwaka kumana na wendia wa iria. Ng'ombe nyingi hapa hata kusikia kutoka kwa wakulima wanasema kwa siku inatoa lita 3, lita 4, lita 5, lakini na ziko na potential ya kutoa maziwa nyingi. Kwa hivyo kuna mambo ya breeding ile tu katika county tuko na subsidized AI, kuna mambo ya fodder ile tumekubaliana siku ya leo tutajenga a fodder bank katika Kanamu hapa, ndio wakati mwingine wakati wa kiangazi wakulima wa maziwa wanaweza chukua dhara au wanaweza chukua hay bales ya kwenda kulisha ng'ombe zao. Githui wa Wairimu, Laikipia. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.